Mwathani na Joseph Munyao ni umwe wa ateti aria akindiriku ihinda-inĩ rĩake ndũngĩmũnyita na hũĩ nene gũkũ tũngiuga mĩtambo-inĩ kana gũkũ marendio-inĩ ona hĩndĩ ĩno DP ĩrathama to nĩguo aumire kĩama-inĩ rĩ ĩrathama gũthiĩ kũnyitana na UDA rĩ harĩa Karen nĩ ũkũmuona rĩ nĩ mũthuri ũrĩa mwĩkindĩrĩku ũguo nĩ mũthuri ũtungatĩte bũrũri tondũ nĩ arĩ minister na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki arurumukagia iganda KMC kiganda kia nyama gĩakoretwo gĩkuĩte ta mĩaka 15 nĩ ũmwe wa arĩa manyitire itemi nene gũkĩriũkia na kuoya mĩgũnda yetahirwo nĩ Kenya ndimenyaga nĩ atĩa twathire Mwathani mĩgũnda ya kiganda kĩu nĩ yetahirwo nĩguo nĩ twendaga indo ũguo tukĩra andũ a bũrũri ũyũ na mũno ikamba-inĩ na mũno bamĩrĩ yake Ngai amomĩrĩrie acio nĩo heroes a bũrũri ũyũ arĩa twagĩrĩirwo kwĩgerekania ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtungatĩra bũrũri kwĩheana kwĩhotha hatarĩ kwenda indo ndigwĩciria no ũigue mũndũ ũgwĩtwo Munyao handũ ndikĩrĩ na maũndũ make mothe no ndionete ona ungumani ũrĩa ũngĩgirithanio na ateti aingĩ gũkũ Kenya no ndĩkiuge kũrĩ mũingĩ kana kũrĩ mbũtũ yothe ya mũingĩ wa ikamba-inĩ ona bũrũri-inĩ tũkĩmere pole citũ mũno ta session ya Inooro FM na ndĩkiuge ona ndikĩmũĩ mũno no ndĩkiuge akĩrĩ ex minister thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo mũtigaire president Mwai Kibaki na ona itemi rĩake rĩa kũrugũria kĩganda gĩake hingĩtwo kwa makĩria ma mĩaka 15 gĩa KMC na gũkorwo hihi ikinyita itemi thĩinĩ wa ũmemba wake makĩria kĩarĩ ngumo hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ mũtongoria ũngĩgathĩrĩrio ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa maririkanagwo nĩ mawega marĩa mekĩte aingĩ matiririkanagwo tondũ wakorwo ndwagĩkaga wega ndũngĩkĩririkanwo na hihi tũkiuge kũrĩ mũingĩ ũcio wa ikamba-inĩ ona bũrũri wĩ wothe tũkĩheane pole citũ mwena ũcio na tũkĩra ona atongoria arĩa marĩ kuo thaa ici rĩ makĩrorage makinya ma atongoria ta acio marĩa makinyũkirie marĩa mega na marĩa moru magateanĩria Shesheni hakuhĩ nawe.